Anakorwo no ngatho ici tũgĩcitumia o rĩmwe ũtagĩrĩire gũtũma ngatho ĩra mũnake ikarĩte ta emurĩre ikarĩte ta emurĩre ay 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 ndokahetũke mathani ndokahetũke ũgĩcerera rĩangĩ ndokahetũke rĩu mbũĩ na gũtĩra gĩthũngũ inyuĩ nyĩmbo icio na Golden Bells cia gĩthũngũ twĩ paridi hero ndũ mũngĩririkana ona rũmwe ndũkĩririkana okĩnja warĩ chopi ndarĩ chopi no rĩmwe nĩndacũthagĩrĩria ndirica-inĩ mũno ĩkarĩ chopi mwenda ũrĩkũ ndũkĩririkana mbĩrĩraga atĩrĩrĩ blessed assurance Jesus is mine aka nĩndarũririkana no ti mũno leo ũgĩũtairaga atĩrĩ what can wash away my stains nothing but the blood of Jesus. Haya twĩre nawe rũmũngĩririkana yes Siko twĩre rũmũngĩririkana ndũngĩririkana na rũmwe ngĩrauga what a friend we have in Jesus kaĩ ndakĩina ũrakĩina nĩkĩ koguo nĩ mũciũĩ njĩra rũmwe ũngĩririkana haya angĩkorwo ndaina nĩ ũracinda koguo nĩ ũcio koguo nĩ mwainaga siku ithe ndũigĩtũrwa what a friend na what can wash away na blessed assurance koguo nĩ mwacinaga rũmwe rũgima onakorwo kũmenya ũrĩa rwambĩrĩria Gabi ndoyo icio ithatũ ika wakĩmenya ho iria ndĩraigua icio ithatũ rĩu mũndũ icio nĩiraiguĩkana nĩ hũthũ mũno ndagĩtarĩ ndaũririkana na rũmwe ukĩrĩ wa gatene mĩaka tĩkĩnduti okorwo gũtiarĩ Golden Bells no ririkana na rũmwe anyambũre gũkũ no ririkana na rũmwe njĩra ndĩroine Bringing the sheaves. Bringing in the sheaves, hallelujah, bringing in the sheaves. We shall come rejoicing, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves. Come out, bringing in the sheaves. Etoro. Runo amenya. Rũu nĩ ndarũririkana. Gũtirĩ kĩndũ ona yani nĩ kũrĩkia nĩ arĩa marĩkagia makauga atĩ ndarĩkia gũbwo gũkũ reke ngwe ndikende kũigua ũhoro wa cukuru rĩngĩ ndathiĩ gũcina mabuku ona nginya karamu mũndũ ndendaga gũkabũ ndakwĩra anyway mũreri wa bũrũri wa Thayũ TV twakũgeithia mũno wĩ mwega harĩa hothe ũrĩ nĩ twakũgeithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mathaa ma Kenya thaa ici nĩ thaa ĩmwe tigaire ndagĩka 17 mathaa ma Kenya ngĩhoka wĩ thayũ Ngai nĩ akũmenyerera na agakũgitĩra ndiagĩciria ngũcerie kũrĩ arata yakwa aruna yakwa nĩ tũranĩrwo nao biũ no ndeciria ndĩmang'etie menye mahana atĩa na Kamau anenehete mũndũ igũthiĩ na aingĩrie play group no ririkane Kamau ũyũ oka tũrĩ o haha rĩera-inĩ na inyuĩ aingĩrire o Januari aingĩrire Januari koguo athiĩte BB2 rĩu arete BB2
EPP tu kana EPPK play group ira muda angimenya maundu macio koguo play group koguo thiete PP1 ndio gokiona riu ni kuga mwanake ni anenehire na mwanake uyu aturwo turio haria raini niguo umenye ni ngimamenya gutiari ndariri gutiari sikwari ho ndirareka inyo mutio ndio inyo motokoria twakinya Nairobi tutano ima gicagi gutiari ndariri aya serious ni ndio hiyo ugo niguo kwari aya taru ngicokera haria ri ria ndakwirire ni mwiri kwaria muno ngirengera hau hau niho hari uhoro hari mweri na ndigagwatiriri siku ni kurira urinde gwaku kana ati kana gwathia tutiathereirio wega hau tondu haria waikaraga ri okay no waikaraga tari nja hatiari na ngai alafu ri gitanda kiria keri kuu ri ti gitanda ni mukondoro iganirwo iri na ni Isaac wa komaga nawe gitanda kiu na ni kiamba ri siko ka komo we ni maundu matari maringithie we maundu matari maiguo matenda gutaririka Kamau akimenya kuri rimire amete kuraihu cokegeria ngai ngatho Kamau ndogokire finally ndogokire anyway anyway riu ri ongeeni sauti hilo sauti yake iko sauti yake mutirajigua heka wa tutigire handu ni gamanya no kari tutanga yes no ngai ni mwehokeku ngeithia andu aya ndamugeithia muno eroreria Baruthi wa Thau TV na ndimwire mwero muno guku mucie gwitu tuhana mundu gwitwo nyina Emmanuel maririkana Emmanuel ni wala ukirikana etagwo Emmanuel amwita Kamau ni mundu muthuri wi haha katake ndakora TV ena thoni nyingi muno kai kinyara higa maito Kamau sasa Jehova kogo titaro wali hebu nisalimie geithia salimie baby nisalimie Kamau ulienda shule uko shule gani atuketie siku ona aya murakiona nyina Emmanuel haha na murio no kae na thoni ota mamu wao ndangirigurio nginya maitho yes tukaribishira mucio waku ndo mucio no waku ndio tutiirega na andu amatiirega niguo ya ni njuri makenete gukuona niguo yes riu ndi kimwira mwi karibu muno ithu tukiri okuo tutari na uru na ngai ni mwihokeku ni akoretwo ari mwana witu tondu andu ingi ni makoretwo magiikara muturire uguo ririre mbura igakiura magagithie ithu ngai ni atumenyereire hamwe na family yakwa no cio ni undu wa bata muno na gucokia ngatho hari ngai ni gukorwo ithu tutikoretwo turi amwe acio makoretwo me mathina-ini macio na ngaigua kwira ngai ni mwagiriru na ngakihoya tuthio na mbere kuririkana bururi uyu witu wa Kenya kuringana na maundu maria mekuo maundu maramakia nginya andu kuma o mwaka kuma Januari maundu maria makoretwo ho yani maundu marahana tigani haria mundu uria utari na ngai thiini wake ucio ni utangi no uria utari na ngai uria wina ngai thiini wake ndangihotwo no uria utari na ngai thiini wake ucio ni arahoteka ndo kuma haha ekoria akaitiko kete ute no onewe asa hena muthako hingura ni njui siku aria tho haria ngiurira bas guthi kindu kingere akene ongengere ya gutho wira bahati hena mundu wa kuhingura kitu riu
nĩ mwakĩigua ũhoro ũcio mũndũ ũtarĩ na Ngai thĩinĩ wake no ũngĩhoteka nĩ maũndũ marĩa rĩngĩ challenges iria arona mũtũrĩre-inĩ kana maũndũ marĩa arona makĩhanĩka bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya akagĩa na ihinda rĩa gwĩcokia rĩngĩ gũkua ngoro no wĩna Ngai thĩinĩ waku na nĩ ũrahota kũhoya na ũkehoera na ũkahoera ona andũ arĩa angĩ maũndũ mothe mũtũrĩre ũrĩonaga ũrĩ kawaida tondũ wĩna Ngai na ũndũ wothe Ngai ambĩrĩirie na wothe Ngai ambĩrĩirie nĩ ũrĩ gĩtagatĩ nĩ ũrĩ nginya mũthia na gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩambĩrĩria ũndũ ategũcokia na thutha ningĩ no nginya tũkorwo ta rĩu maũndũ marĩa maroneka bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya tũkorwo na ihinda rĩa kũmathia Ngai kũnanama tondũ for sure andũ aingĩ na niĩ ũndũ ũcio nĩguo ndĩrarĩkirie kũmenya mũno makĩria kũringana na maũndũ marĩa waikara thĩ warikĩra wahoya ũkarikĩra na thĩinĩ waku ũkaigua ũrĩa ũraigua rĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo matekwenda kũmenya Ngai na makorĩra Ngai na gũkoragwo nĩ ũrenda gũkorwo atĩ nĩ ũrathiĩ kanitha na nĩ ũraikara thĩ no kĩrĩa ũrahunjĩrio kĩrĩkia kũringa mũrango hatirĩ yes na niĩ for sure niĩ kĩrĩa ndaugire na harĩa ndakinyangĩire kanitha ti atĩ ndigũthiĩ nĩngũthiĩ na family yakwa no niĩ ũtigĩtie hanini ũrorete kwambia gũthiĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo thĩinĩ wakwa ndingĩenda gĩtegetũrwo atĩ kana gĩcenjio nĩ thĩ reke niĩ buate Ngai wakwa koguo ica ikuhĩ nĩ ũkwambia gũthiĩ kanitha ti atĩ nĩ ngwambia gũthiĩ ndambĩrĩirio tene he andũ twaranyita point hau twarana na point yes well that's good ndaigua kagatuĩkia mũtungatĩri nĩ taguo we ĩno thĩ reke ndĩmwĩre thĩ ĩno thĩ nĩ ĩrenda mũndũ wĩiguĩte ti mũndũ wĩ toro ĩĩ nĩ kũũru tondũ ihinda rĩrĩa rĩeragwo rĩa ta rĩu niĩ ndathomagĩrwo Revelation kuma hau 21 ngona tarĩ bituko igako reke cikwahũthia rĩandĩko rĩu tarĩ bituko igakorwo kuo cikũ rĩahũthia ndekwetagĩrio kuoti rĩandĩko ndĩkũhũthagia ta rĩu mũndũ ũthomete Revelation kuma 21 gũthiĩ ũguo nginya harĩa kamũhari ka mũico no wone tarĩ bituko kana yani wakira ũguo gathitũka tukona tarĩ video ĩ meciria-inĩ maku no ihinda rĩrĩ nĩrĩo tondũ ta rĩu ũngĩrora kuma harĩa January nginya harĩa tũkinyĩte maũndũ marĩa makoretwo kuo nĩ andũ aingĩ ao makomete toro matekwenda kũhoya Ngai na kũgĩa na hinya thĩinĩ wao wa kũhĩtana na igũrũ tondũ ihinda ta rĩrĩ nĩrĩo rĩu rĩ hau Revelation-inĩ rĩa mũico kaĩ Revelation ĩno ĩrauga atĩ akorwo na nĩgũgakorwo na anabii ama nĩgũgakorwo na yani maũndũ mothe maũndũ marĩa ta rĩu ithuĩ ndeka ĩno marĩa rĩngĩ tũngĩkorwo tũkĩhetũkĩra magũkorwo nĩ ũrahunjĩrio no hĩndĩ ĩrĩa ũrahunjĩrio nĩ mũhunjia ũcio ndũĩ hĩndĩ ĩrĩa auma hau arathiĩ agacoka auma kĩgongona-inĩ harĩa arathiĩ ta rĩu andũ aingĩ nĩ mwĩroreire ona anabii aingĩ manoka gũkũ Kenya magacoka magathiĩ makaruta wĩira wao nĩ ũndũ ũrĩa ũramakirie nĩ ũcio na ndĩraigua tu kwĩnyihĩria Ngai na kwenda kũmenya Ngai wakwa niĩ ndĩ ta Hiramu na family yakwa niĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ tondũ nĩ ndĩrarĩkirie kũmenya ũrathi ũrĩa wĩ hau ũguo Bibilia-inĩ Revelation nĩguo ũroka rĩu kũhinga na mũndũ ũrĩa ũtarĩ na Ngai thĩinĩ wake woka ũgũthiĩ na mũihũro ũcio no ũrĩa wĩna Ngai thĩinĩ wake ndangĩkĩenyenyeka na ndangĩtoreka nĩ maũndũ ma thĩ ĩno yes right rĩu ũguo nĩguo niĩ njũĩ yes yora mũnene niĩ ndiatigĩte ũtaũkĩirwo nĩ kiugo ũguo nĩguo kũrĩ na nĩndakena nĩ kũigua atĩ ona ũkorwo tũtiĩrĩgaine nĩ ũkũrĩte kĩroho mũno makĩria no barũthi harĩ ũndũ ũmwe ũtoĩ no ũtũre wĩ mũhonoki na wĩ mũhonoki atĩ kũhonoka nĩ gũthiĩ kanitha
kana Sunday yakinya ati guthie kanitha no ta mutugo ni wathie kanitha ni wathie waikara thi ni wahunjirio no utari na Ngai thiini waku uraruta wa tu. Yes. Wow. No riria wagia na Ngai thiini waku na wahe Ngai na kamweke ga gugutungatira kila kitu itakuwa ni right tondu ta rimwana ni ngiraga ngamba ngoria nginya nina Kamau kana ta hindi no mbura irauraga nini ndirakiraga ngaririra Ngai ngera Ngai ndagetikire kunina andu ake ni tondu ringi na ringi turaninwo ni wihia witu kwaga kwenda kumenya Ngai muno. Andu aingi ta mbeu njithi turire kundu ni undu wa raha, angi itu turateo ni arata, angi itu ringi wagitirwo ni mathina ugateo ni raha cia thi ukeriganirwo. Weriganirwo mwico waku ni kaburi. Riu nie ndakira ngeciria uguo ri ngaigua ndina kiha kaingi muno. Yeah. Wow. Ndika muthuri ni wa munabii wa gwake. Na ndaigua mwana ucio wa unabii ri. Niguo. Ni ukite wega. Niguo. Na riu hamere ndona iri moko iri mega. Niguo. Yeah. Riu undu ucio no angenia muno. Na rathimwo muno. Amen. Na ukinyirio hau. Wakamukuringana unaonekana ri. No aregenyuke. No riu wi ho ndo ndakiregenyuka. Ndakira. Yes. Akamuda bwari. Undu ucio wa mandiko ri. Tiga no rumitie muno ri. No ndona ndari handu angiuriga. Na kwanja ni ndirenda kinyira muno. Tondu ha kuhoya muno. Akinyaga handu ngamwira riu tiga kunjikia. Amwira riu ni we riu umuthi. Anjira we no muthuri. Ambe tutongorie. Agitongoria. No Ngai akiri mwihokeku. Ni aregerio na rimwe. Ngiuga ni ta maita meru. Ngai no agukibotithia tondu neema iyo andu aingi matimiri. No ni ndirahoya. Angikorwo gutiri undu uremaga Ngai. Angikorwo ni nie hira mu umuthi uyu. Ti ndirahota kuuga uguo na ngamenya ati ndina mana kuna ngoro-ini yakwa undu uria ndirauga ni wikarite ngoro-ini yakwa na ni njitikirite Ngai ngoro-ini yakwa wega na ngahota kundungatira na ngahota kwaria ciugo ta icio. Na ciugo iria ndiraria ni undu ndiratauko kuma thiini wakwa ni ma Ngai ni ahotaga. Ni ona ndagikena tondu riri ngukuriga kiundu giki ni ukurikiri ndakuringagiriria. Ni ukurika tugithii nginya kwa munabii ti Kefas. Ndakwira Mama ugatwira riu ndarora ri horera ihanini na tariu reke ngwire baruthi ni hari undu umwe Ngai nie njiguaga ndoreirie na ungenagia muno ni roho wakwa gutaukwo uri waigua tariu ndi kundu kuingirira tariu ona ringi ngiraga uguo ngahurirwo thimu ni mundu mapasta nie ni huragirwo thimu ni andu aingi muno no kaigua ni aragwita kanitha-ini no ugacoka no uri waigua thamiri na roho waku ukarega. He mundu igatiriri, I wish I can see my son confess Jesus like Hiram. Yes. Uri waigua ukihurirwo thimu wahurirwo ni mundu thimu uri arakwira ndaragwatiga muhothi na hatire kindu aragwita no thamiri yaku ikarega no kaigua roho no arega. We no ngembia kigongona ri maundu ni maingi ungiaria ni reke ngwire baruthi ni ngwenda urite nga muthenya umwe tutinde na tuge tujira ha live jarie tu maundu twire tutatu twigie thamiri ya mundu. Thamiri na ndukana kararie thamiri tondu hingo ciothe wi mundu witikitie Ngai ri before kiundu kihapeni ni ukoragwo ona ukiona no kaigua thamiri yaku no karota. Taru he kiroto kimwe ndarotire na kiroto kiu ni giukite na ngona agikuhinga no ngakihingiriria na mahoya. Koguo wanjira njuke haha muthenya umwe ni ukuhunjia Eni tori horo wa thamiri
My goodness. Family. Gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũtumia wothe ta mũthuri na hana taratuĩka mũhunjia tarenda ũhoro wa Ngai. Atumia makenaga. Ndũmorie haha makuire. Mũtumia wothe angĩona mũthuri nĩ atuĩka spiritual. Era Ngai nĩ thengi. Ihoya rĩakwa nĩ icokie. Ona mũria maita maingĩ. Ona nĩ njũkĩraga nginya ũtukũ akoraga ngĩhoya. My God. Ona tire mwe kana me na nĩ njokagĩria Ngai ngatho. Tondũ rĩngĩ no rĩngĩ wĩragwo ndũkanjanji ibuku. Atĩ warora kaba. Ndũĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Ubati ibuku rĩu before ũrĩ njanjĩte atĩ warora kaba. Humbũria thĩinĩ ũmenye kĩrĩa kĩho thĩinĩ. Wamenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ nĩkĩo gĩgũtũma ũmenye rĩrĩ nĩ ibuku. Na ibuku rĩrĩ rĩandĩkĩtwo na ibuku rĩrĩ rĩrauga ona. Just that. My goodness. Ana Nyambura nĩ amakire. Na no hira mukai. Kakwikare hinda rĩkanjĩrĩga gũkũri. Tene mũno. Itu nini ndamaka. Nĩ ma Ngai no ama. Mũhunjia ũngĩarĩgire Ngai nĩ wema. Ĩni. Na reke ngwĩre. Niĩ nĩ njĩraga Ngai ũndũ ũmwe tu. Mahinda na mathaa nĩ make. Na wĩra ũrĩa akoragwo ambĩrĩirie thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩwe kĩambĩrĩria gwata gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro. Nĩgetha Ngai etagwo atĩa aharĩrĩrie rĩ nginya harĩa merirĩria ma ngoro yakwa na ũrĩa njiguaga ngoro-inĩ na ndigeteng'erie rĩ meharĩrĩrie rĩ tondũ kwĩragwo Ngai ndahiũhaga na ndaceragĩrwo oka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Niĩ njĩraga Ngai ihinda rĩu rĩrĩa akona nĩ ikinyu na nĩ rĩagĩrĩru agakinya ũrĩo. Tondũ nĩ njũĩ reke ndigeteng'erie ndeng'ere mũno mbere ya ndarama nĩ njũkĩrire rwĩmbo rũtirĩ rũrakũywo ona kana nĩ nyambĩrĩirie kũhoya ndirĩ ndĩramenya atĩ gũtaũkwo maũndũ maingĩ reke ihinda rĩu rĩrĩa rĩgakinya rĩgakinya Ngai aharĩrĩirie wega. Nĩkĩ gĩtũmĩte mũndũ gwĩtũhĩra ũkorwo wĩrirĩirie na ũnyoteire Ngai na njĩra nene ũguo tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndangarĩ gũkũringĩrĩria maũndũ macio nĩ ndonaga ndũramenda mũno. Ngũringa kahinda keho twatangana mũno kĩgeria gũkũringĩrĩria kĩũndũ kĩu ngona gĩtiragũka. How comes within a short period of time atĩ kĩũndũ kĩu kĩrakuma na thĩinĩ nginya ngaigua gĩkena? Nĩ ũndũ ũcio rĩ ũndũ ũcio wanyumire 2023 mweri wa ĩrĩ. Kaiguaga ndiraigua ndĩ comfortable. Na harĩ handũ ndathire ndikuga nĩ ha ngĩkwo kaũndũ nĩ mũhunjia ngatiangenirie kaũndũ kau kakĩndura no nĩ ndacokire ndoka nderire Nina Kamau ngĩmwĩra nyonire ndeũririe mũndũ ũcio no ndungata. Ũndũ ũcio ũgĩtũma nĩ ndaririre maithori maingĩ mũno ngĩrĩrĩra Ngai na ngĩenda kũmenya Ngai kũna nama tondũ na hau nĩho ndauga baruthi ndũkanjanji ibuku ti nĩ ũndũ wa kana na ndũkarore mũndũ na njũ mũkwĩre ciira. Tondũ andũ aingĩ rĩ na ahunjia aingĩ rĩ mamenaga mũndũ nĩ gũkorwo maragũtwĩra ciira na ũrĩa marakuona na ũndũ ũngĩ mũndũ ũcio nona we mũndũ wa Ngai nĩ ũbatiĩ gũtwarwo nĩ roho wa Ngai tiga gũthiĩ na mwĩrĩ. Mwĩrĩ tiguo reke ũtongorio nĩ roho wa Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ũrakinya wĩ harĩa atĩ kũnjanji wĩ ta ndungata rĩ tiga gũtwaragwo nĩ mwĩrĩ reke no ngĩe na ũmũndũ ngoro-inĩ. Weka ũguo wothe Ngai nake rĩ no ũrĩgũtongoragia tondũ ona bũrũri ũyũ witũ wa Kenya kĩrĩa kĩratũma andũ tũgerere challenges nyingĩ cia mũtũrĩre
ni undu umwe andu ni magire kwihokaga Ngai ni magire kuhoya andu makiagatha piu kaimana riu tugakorwo ithuothe ri taru baruthi twarie mari tugakoragwo ni turarumirira mutungati etagwo atia ndungata ni turabuatirira ndungata na tondu ni twabuata ndungata ino ri kuria turoretie ri ithuothe ri tubangite raini turorete naku no tutirenda kumenya kuria turatwarwo ithuothe tubuatite ati tondu niwe kiungo ithu amwe itu ri ni tubati gukoragwo tuiguite tutige gukoma ati turorete handu hamwe wow ungirora kiria kinene muno kiratutia andu aingi na kiria kiranina bururi witu nikio kiu kwa kuigua kwaga kuhoya Ngai yani ruona ndiro ringiuga no Ngai witu atuiguireire tha na ni ndiramenya Ngai witu ni gutuiguira tha tondu ni mwihokeku na ni muigua tha. Okay, just no ngiacirie mahinda ta maya no makinye Ngai ahuthagira hiu iria ndugu ndakwira ma nego cithagia nacio yes agaconorithia iria njugi ndakwira ma thangiu muno makiria Hiram na ni tondu ni ndirithaga he muhunjia umwe unjakaga tu umwe tu ni akaga ngoro yakwa muno na ringi ni ngiraga uguo ona nyina Kamau ni guku Sunday TV ngihoragio kuma kiroko nginya hwaini yes ucio ni apostle wangu wewe hadu riri hadu nyonaga baruthi ni ndimuonaga handu hau ndimuonaga undu no tondu ni njui ndungata wa Ngai ni njakaga muno thururi miikarire mikire ya maundu yani ukona hena Ngai na umundu thiini wake wow he andu a Ngai no igwe wira uria waneneha ni ndiye naigua Hiram akiruta wira ta ucio wira wina maandiko gutiri wira wi cama ta wira wina maandiko na reke ngwira baba ino ndire ndakinywa ati ni handu ona kuma riria riothe wanoka handu ngiuga undu ni ndira ngainaina no thaici ndiraigua kuinaina very bold ndiraigua njiganire ngaigua ndina hinya tondu undu uria ndiraria ri wi thiini wakwa na Ngai niwe wikirite thiini wakwa ndakena muno makiria na ni wega andu ndimwirire kei tuheage mundu time aturwo ni Ngai we nioagia ati tariu ungirora matuko maria turire niguo kire teknology nyingi cia gasi Ngai thitima kuruga irio ciothe mori irahia ri themo uguo niguo irahiuha gwikirwo thani tondu irahia na ihenya ona ithu enyewe andu themo riria weikia muturire-ini uria utari guo themo uguo niguo retwara muturire-ini ukorwo mwena-ini wa Ngai wa nguga atia themo uria irio icio irahia ci thufuria kana ci iraruo na gasi themo mundu uria utetikitie na Ngai no utari ungai-ini themo uguo niguo arahiuha gukorwo muturire-ini wa guku thi na ihinda riake rikuhiriria ria gukua no uria wina Ngai na witikio ikaine gutura o kahora ni to ria riri ungirora hindi ya tene ri hindi gutanagia teknology no ikuo ri kwambia kuona ngo irio icio ni guikara ihie wega irio icio ikorwo cina cama no riu cia thikũ ici irahia na ihenya mukaria na ihenya na ngiheana ngerekano yo nita kuonania mundu uria wirekereire muturire-ini wake guku thi hana maisha ma digital na ki uria wina muturire uria no nginye eterere aturwo ni haria urugo na riko uhie kahora utari na ihenya nginya riria uriumarira mwena uria ungi wow yes thank you so much ndakena muno makiria na thank you muno mwiroreri wa Barũthi wa Thayo TV uri to muhe time
nginya we mwenyewe akura wike Eni. eruga akura ngai amutua o kahora umuthi onturona ne maumirira makiria tutuire twetereire Niguo. tugacokeria ngai ngatho ndugamakio ciko ne gutheka ciko Ihinda rĩake no rĩgũkinya. no ke mwirarie ndaki Rĩu kwanja nĩwe njetereire rĩu nyone na njigue na nĩgwenda tũmakai nĩkũrĩa na kũiganĩra ĩni na kũheo ciugo cia thayũ ĩni nĩ mũthuri ũyũ. Wow, that's good. Riu reke muno makiri nĩ ũndũ wa ciugo njega Hiram na nĩguo kũrĩa aciari marerirĩria kono mone ciana ciao cikũrĩte kĩroho ũguo kũrĩte na ũndũ ũcio kangenia mũno makĩria. Nĩ ũtarĩ harĩ ũndũ mendĩkĩtie kũmenya na rĩu aciari arĩa mwĩna ciana rĩngĩ mũciari nĩ ũrakaraga harĩ ũkarakara biũ tondũ niĩ ndakaraga mũno no rĩngĩ na rĩngĩ wakira ũgeciria rĩrĩa wĩ ta mũciari rĩrĩa wĩna mwana nĩ ũrona nĩ arakinyĩra makinya marĩa matarĩ mega kanitha na kũrakarĩra mũno kwanja ũguo no wakinya makinya matarĩ mega no ũkareka ũkaheaga mwana abetige ũkaheaga mwana akagĩa na ihinda rĩa gwĩcokera na gũkũra na no nĩ ndakũhe ihinda ndakwĩra tondũ rĩu nĩrĩo rĩega nĩrĩo rĩnginyĩtie haha na ngatuĩka ũrĩa ndĩ Hiram kuguo ndarĩ na kĩhoto gĩa kũrakara hĩndĩ ĩyo. That's good. Anyway, thank you so much. Ketũgeithio nĩ Ciko kana mama Emmanuel na nĩgetha tũcoke tũgeithio nĩ sister ndamwona arĩ gũkũ no arathoma grade K 7 ĩtagwo junior school junior secondary. Thank you nĩ gũtũgeithia haha atũĩre junior secondary ihana ndagĩtarĩ gũkũ nĩ gũtũgeithie na nĩ njũĩ no tũrĩona Isaac gũkũ ndikana mũmenyaga family ĩno mwamĩmenyire nĩ ũndũ wa kiugo Isaac mũno kwanja ndakora gĩko therapy haha nĩ ndagĩtarĩ ena haha thĩinĩ kwenjwo tũkũreherwo handũ akaida atarĩ kũraya tũbe tũgeithio nĩ Ciko karibu sana na nĩ njũĩ nĩ ũkwana na Leila kidogo. Yes. Mwega aroria bũrũri wa thayũ. Tũtiraigua kĩndũ ũmetĩkĩra mĩkrofoni ĩrĩa haha ikara tia ũkomera rĩrĩ tia ũkomo ikara upright nĩgetha thutiete gũkinya haha. Mwega aroria bũrũri wa thayũ. Karibu mũno. Ithuĩ tũtirĩ na ũru. No tũmenyereirwo nĩ Ngai tũkaheo thayũ. Thiĩ na mbere ndũwe kwanja we nĩwe tũrĩhaga nĩ ũndũ wa Isaac koguo waguo nĩ gũkokera rĩu ta ndagĩtarĩ nĩ ũkĩheana update ya Isaac koretwo hana atĩa maũndũ maikaire atĩa Isaac ndarĩ na ũru. Othe ũkĩrĩkĩtie introduction yaku nĩ gũkũbrief maũndũ marĩa ũkũgweta na rero wongerere thauti kwanza ngũkuhĩrĩria kamera wega nĩgetha rĩrĩ haya twende kazi. Twende kazi. Tũtirĩ na ũru. Tũmenyereirwo nĩ Ngai. Thiĩ na mbere. Isaac ndarĩ na ũru. No arenderea wega. Kamau tũrohera wa Kamau. Atĩrĩrĩ rĩu rĩ Kamau no gũkĩmũgeithanĩria. Kamau tũndegeithania rĩ. Ndũĩ Kamau nĩ tũmũkirĩmaga tondũ oka twĩ haha rĩera-inĩ. Tũhaura wa Kamau ũcoke ũthiĩ wa Isaac.
Tukire ciothe. Tatarwo nĩ mũthuri we, tata mwĩre tondũ rĩu ũmenya haha. Mũndũ ũngĩnjĩra atĩ mĩaka 5 hira mu biũ tũrĩ o harĩa. Niona nĩ maka. Tũrĩ o 2019. Ni 2015 niona rĩu anga. Haha tũrenda kũigua speech. Analysis ya data ya dakika 10. Até aqui já tá cadê aquele negócio, né? Queria roubar aqui. O mundo do tirar com que era 5 years. You need to tell us something. Yes. Tu ireka udu ai como muthuri arahunjio guo. Mutumia pastor no nginya nake atakwari. Umeugure tuona uyu augete utiko mu. Njira agerete tukumurihira Bible school rori. Na no nginya ugituika muhunjia tariu ure baruthire nyambendinio wanjiku hanini hingo ciothe nuona muthuri agithete ni ihinda ria gukinya ati tariu haria ndikana mutumia no ohea muthuri hinya. Yes. Muno tariu ona ungituirio na micie mingi kuria tariu ona okorwo haha hena pastor no atwire ma mutumia no oheaga muthuri hinya wa kumuonereria ni mahau no riu anga no atiri ndunjuri wa nyambure ndari haha bas. Yes. Ni nginya nethia ngari undu ngirwo hau ndungiugirio na next time ukaigwo bas. Yes. No getikira gukocorera yani haya mutumia pastor Kamau. Namanya pastor aruga kekiro kia reverend na wikire ha pastor. Kama wewe na miaka igana? 3. 3 years. Ena 3 na nusu. Very good. Dina Bereshko. No, shokerire. Shoke ole kugite. Murega rori abarothi wa Thayũ. Karibu muno. Nĩ marore. Murega rori abarothi wa Thayũ. Ehurirwo. Kata wĩkĩte atĩa? Haya, thiĩ na mbere. Murega eroreria barothi wa Thayũ. Karibu muno. Ithuĩ tũtirĩ na ũru no tũrenderea wega hamwe na bamĩrĩ yakwa na tũgakenera Ngai nĩ gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ. Isaac ndarĩ na ũru no arenderea wega. Kasidio ena scratch. Ndani karoga. Kanene tu aki. Nina mbere. Ithuĩ tũtirĩ na ũru no tũrenderea wega hamwe na bamĩrĩ yakwa. Tũgakenera Ngai nĩ gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ. Na tũgacokeria Ngai ngatho. Nĩamu nĩwe ũtũkinyithĩtie haha. Amen. Tũkauga nĩ thengio. Ithuĩ tũtirĩ na ũru. O rĩngĩ. Rĩngĩ tũtirĩ. Atĩ mwĩroreri o rĩngĩ mwĩroreri o rĩngĩ tũtirĩ na ũru. In case nĩ ũkũiguĩte hau mbere. Gĩthiĩ na mbere cikũ. Tũgĩthiĩ na mbere.
Haya gitwe cia Isaac riu. Isaac no arenderea wega. Ti ni urera meria. Ni uri ukurihaga. Isaac ndarĩ ũru no arenderea wega. Haya, thank you. Ndigai kuinjĩrĩria mwana ũrĩa ũngĩ. Mwana ũrĩkũ? Mwana ũrĩa tũtangĩinjĩrĩria. Aithuru. Thank you Ciko. Naona kaino hoa ihinda inene. Mĩaka 5. Kamau. Sio pia mamlini. Ndona mũriũ ũrĩa na thoni. Haya, reke Ciko. Que tu excuse kidogo. Ndio kana kanikara haya. Toroka hetu gutatu athamaki. Reke tugeithio ni mundu gwitwo riri. Tugeithio ni Nyambura. Kairetu gaka gaitu getagwo Nyambura. Igwa na kana gekota kugeithania. Aika haha agithekaga. Ma no atura ever smiling. Kafura. Uri okuo? Nangia waria na hinya. Pana abotige no anyita kiuria. Ndoria kana uri okuo. Ndirĩ okuo. Takurika uri okuo anja wibwega. Geithia mwiroreri. Ũrĩa yaroreria baruthi. Ithuĩ tũtirĩ na ũndũ tũrĩ okuo. Angalia njĩtagwo. Umenya mo matikũĩ. Amerika wakwa njĩtagwo Nyambura. Na nĩ mũnini witũ. Ananega kidogo. Na nĩ mũnini witũ. Ngai nĩatũmenyereire. Na nĩndĩrathoma cukuru o wega. Grade 7. Mathomo nĩ mega. Na nĩtũrabundithio wega. Wananeha ukenda gũtuĩka kĩ? Ndagĩtarĩ. Ukenda gũtuĩka ndagĩtarĩ? Na nĩ ũraperform wega? Koguo nĩ ona no gũtuĩka ndagĩtarĩ? Wa ng'ombe kana wa andũ? Wa andũ. Ndio ungeuria ndio. Tukirĩa na veterinary. Clarify wega. Ahota kumuragia kai waragĩrĩ gũtuĩka ndagĩtarĩ amwe. Niĩ ndenda gũtuĩka veterinary. Mũkĩnyingĩrĩrie njĩke naci. Nĩtiguo? Ĩĩ koguo no ũrerutanĩria. Wainaina ndarĩ na ũru nĩtwĩrĩgaine nake. Arĩ okuria ndamũtwarire na nĩ njũĩ ica ikuhĩ nĩ njũĩ tũkũmũgeithia rĩera-inĩ nake nĩgetha ũmenye nĩ ũramũmiss. Nĩũramiss Wainaina? Ndĩmũrehe mũthenya ũmwe kũgeithie? Ũtarĩ sure? Ndĩ sure. Kana tũthiĩ nawe rĩmwe tũkamũgeithie? Wega ndũrĩ sure? Anyway, nĩtũkũmenya nĩgetha nĩ mũkũrora very soon. Ngũmũrehe na gũkũ itha cere kana menye ka tũgũthiĩ nĩgetha mũgeithie nĩguo. Wĩrutanĩrie biũ. Sawa sawa. Nĩ njũĩ ndũrathaka na mathomo. He ibuku ndona warehe rĩtagwo atĩa? Atlas. Atlas. Rĩkaga atĩa? Nĩ social studies. Haya nĩ social studies. Ũndũ ũngĩ Atlas ĩkaga? Ũhotaga kũrora map. Ũgĩthiĩ na uga? Sawa, thank you. Sawa, thank you. Reke rĩu ngaribice ndagĩtarĩ. Na andũ acio mathiĩ nahau nĩ maranegena. Ciko? Hana kanegene karaigua nahau ka mwana. Reke tũgeithio nĩ ndagĩtarĩ wa Isaac nĩgetha acoke atũrehere Isaac nginya haha. Na ndiĩ kana nĩ kĩrĩkũ kĩgĩambia mbere? Is it analysis kana I think tũtihota kũiga Isaac mũno rĩ. Twambĩrĩrie na tũngĩambĩrĩria nake kana? Twambĩrĩrie nake. Tukĩambĩrĩria na analysis.
ndamenya ni andu marahura guku sawa haya tugeithie ndagitari ndikana no makurika mwiroreri wa Baroti TV ndakwĩgia hwainĩ wa ũmũthĩ wĩ mwega. Njĩtagwo Patrick Wahome, the occupational therapist. Tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra nawe, tũkoretwo tũkĩona mũndũ gwĩtwo Isaac Mwangi nĩ akoretwo agĩthiĩ wega na no tũrathiĩ na mbere. Ũndũ ũrĩa ingiuga no nyambe njokerie family ĩno ya Hiramu ngatho nĩ tondũ mahinda mothe marĩa ngoretwo ngĩũka gũkũ ngoraga maharĩrĩirie Isaac na njĩra njega to kũmũthambia, ngĩona kũrĩa mwana ũcio nĩ mwana ũhũnĩte, nĩ mwana ũkoretwo health wise mũrore wega, koguo mwena ũcio gũtirĩ na thĩna, na hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa ndĩrabatara kũmuona nĩ makoragwo kuo, tũgateithania nao harĩa ngũbatara ũteithio wao, koguo nĩ marutĩte wĩra ũcio wega. Isaac nĩ arathiĩ wega na no tũrathiĩ na mbere kũmũ exercise, kũmwĩkĩra hinya ciĩga na also make sure circulation nĩ ĩrathiĩ wega, nerve system nayo nĩ njega, ũhoro ũcio wa massage na gwĩka exercise iria ciagĩrĩire, no tũrathiĩ na mbere wega na ndingĩkĩriganĩrwo nĩ kuga thank you makĩria kũrĩ Mr. Baroti Isaac, tondũ onake no akoragwo atũnyitĩrĩire wega, na harĩa twagĩa na thĩna tũgĩconsultaga. Ona inyuĩ supporters aitũ no mũthiĩ na mbere na gũtũhe support, nĩ tondũ tiga nĩ inyuĩ mũramenya Hiramu nĩ makĩraiharĩirie mauma harĩa Kasarani, na rĩu ũhoro ũcio wa gwĩtũ supporta gũkĩhota kũmakinyĩra gũkũ, na makĩria nginya ta hĩndĩ ĩno kurĩte, no tũkamũcokeria ngatho na tũkamũhoera Ngai kĩu amũheaga na akamamũrĩra, na mũgatũtũmĩra mwena ũyũ gĩgatũ support, ona gĩga support nginya na Isaac. Ngai witũ wa muoyo aromũrathima na mongerere ingĩ nyingĩ. Gwa kahinda gaka nĩ tũrahope Ngai enda Isaac nĩ agĩrĩire kuonwo nĩ neurologist, na Ngai amũhutie mũgĩtuongerera support, na ĩkuo tũramũhoya next week no athiĩ onwo nĩ neurologist, nĩgetha ũhoro ũcio wa health yake ĩkorwo ũroretwo wega. Tondũ rĩu heho ĩrĩ nyingĩ, rĩmwe nĩ araikara akagĩa na confusion, ndagĩka ĩngĩ ũngĩmwona nĩ agĩa nemwe, nĩkĩo twamba kũmweheria hanini, no nĩ agũka rĩu nemwe nĩ mwega. Koguo ngĩtũ support mwena ũcio nĩ hagũka wega. On top of that, na ngwĩciria Baroti no agũkĩhutia harĩa ahurũkaga gĩtanda gĩake, nĩ tũrabatara orthopedic mattress, nayo nĩ gũkĩbatara ombia na gĩtanda harĩa mĩaro-inĩ, harĩa reri-inĩ nĩ tũkwenda twĩkĩre kanyamũ flat wega ta plywood, nĩgetha orthopedic mattress ĩyo yoka ĩikare wega na ĩmũteithie na njĩra njega. Koguo na njĩra nguhĩ ngwenda kuga thank you very much again, na nĩ tũkenete na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũteithia Isaac harĩa Ngai agũtũteithia, na inyuĩ Ngai amũririkane na mwĩke wega
otherwise nitukenete muno ni inyuĩ na mwatung'etagia kaingĩ. Mũtikanoge ona twamũkaĩra na nĩtũkenaga tondũ twamwĩta nĩ mũguthũka gũtũteithia. We are happy for you and God bless you. Okay, ngwĩciria tũkũrehe Isaac, no wega kuga atĩ kiriniki cia kana therapy ya Isaac nĩ rũgamĩte kwa ihinda tondũ kiriniki ciake ciathirire o February mũico. Ũguo nĩ ta kuga tũtirĩhĩte March, tũtirĩhĩte April, na rĩu mweri ũyũ tũrarĩkĩrĩria wa May tũtirĩhĩte. Na koguo twambire gũpause ngoretwo ĩthĩna mĩhang'o mĩingĩ mũno no Ngai nĩateithia nĩndonekana mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagĩtarĩ okaga session ĩmwe per week. Ũngĩririkana previous hĩndĩ ĩrĩa twekaga story ya Hiram twekaga sessions 3 per week, no rĩu nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca tũgĩkinya handũ tũkĩona handũ ha Isaac aikare ategwĩkwo therapy nĩ kaba twĩkĩre session ĩmwe per week na twĩke atĩ nĩ aratendwo ũrĩa kwagĩrĩire, at least onokorwo tiguo kwagĩrĩire tondũ abataire nyamũ ta 2 per week, no tũkĩona atirataga gwĩkĩra nyamũ nyingĩ icoke ciage mbeca, kaba gwĩkĩraga onokorwo nĩ ĩmwe wiki, at least mweri akorwo no maita 4, no tũngĩendire ono maita 8, no ningĩ nĩ ũndũ wa higo kĩaga ũhoti na tũtingĩkenda gũgĩkuithia andũ mĩrigo mĩritũ, tũkĩona twĩkĩre rita rĩmwe per week at least ndakage kuonwo na nĩgetha condition yake thiĩ stabilizate. Ririkana Isaac ndonaga, ndaiguaga, ndaragia, ndangĩhota gũthiĩ, ndarĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra, koguo abataraga ũteithio kuma kũrĩ andũ arĩa makĩmũthiũrũrũkĩirie, na tũgĩkiuga future ya mũndũ wĩna cerebral palsy no kĩndũ gĩtagwo therapy na gũikara akĩng'etagio nĩ ndagĩtarĩ nĩgetha onokorwo hihi maũndũ ma Ngai matikĩũĩkaine wagĩkagwo therapy no one hihi agĩthiĩ acenjetie maũndũ. Challenge ĩrĩa ĩkoragwo ho nĩ toguo therapy ĩrũgamĩtio nĩ tondũ nĩwonaga nĩambia gũikarĩrwo nĩ mũrimũ kana nĩambia toguo ara converse tondũ rĩrĩa therapy cia reduce kana ikĩhana ta cikwehera ũndũ ũcio ũgakorwo ũkĩmũhinyĩrĩria mũno nĩ tondũ therapy nĩ ĩmũteithagia kũ improve maũndũ maingĩ. Nĩ abataire kuonwo nĩ ndagĩtarĩ nĩgetha ahũrwo mbica ya nĩkĩongo mbica ya ngoro gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ, na rĩu koguo nĩkĩo ngĩokire mũthenya wa ũmũthĩ at least tũkũhe update tũkĩhe tũngĩheana update na nĩgetha andũ mamenye atĩ ona therapy cia Isaac nĩ ikoretwo irũgamĩte kuma February mũico kana March mũico, tũtirĩhĩte March, April na mbere iwakiona ti atĩ nĩ mbeca nyingĩ mũno by the way. In fact mĩeri ĩyo ĩrĩ ũtarĩhĩtwo tũrarĩ ũhoro wa around 18. You can imagine mĩeri ĩrĩ nĩ 18 na rĩu hihi mweri ũyũ tũkĩrĩ tuonago nĩ ũbatara kũrĩhwo, koguo ko wĩ hau na no wende kũrũgamĩrĩra ta mweri ũmwe uge baruthi nĩ kũrĩha mĩeri ĩyo ĩrĩ ĩhetũkĩte 18 nĩ kũrũgamĩrĩra, kana baruthi nĩ kũrũgamĩrĩra mweri ũmwe ndĩ wiki 8,000, baruthi nĩ kũrũgamĩrĩra mĩeri 3 tũngĩhota gũcukuma tondũ nĩ twambio kahinda tũtũrĩga gũkũ last year gwetha mbeca cia therapy na ona tiga nĩ hau ndakuona ihinda rĩa kwaga kuonekana nĩ njũĩ gũtingĩkwamĩte na tũtingĩkenda ikwame tondũ ndakora converse hĩndĩ ĩyo ndoka ara converse tondũ ndakoretwo agĩkwo therapy kana nĩ koretwo inyinyi kana rĩngĩ ona gũkorwo tũtekũrĩha ndagĩtarĩ atuĩka atĩ ndekuonekana nĩ ũgwati nĩ tondũ mwana ũcio na ningĩ kinya nyamũ abataire gwĩkwo nĩ ndagĩtarĩ kana kuonwo nĩ ndagĩtarĩ nĩgetha ekwo scan ĩyo ya ngoro. Maũndũ macio nĩ matũma mwana wothe na cerebral palsy agakorwo emũikarĩte mũno na emũtindĩke, rĩu koguo nĩ arabatara gũikara nyamũ icio citekwaga tondũ ona ingĩ reduce kana ituĩke atĩ nĩ ciaga ngwĩciria angĩcoka harĩa twamũrutire korwo no ũririkane Hiram. Rĩu ndagĩtarĩ ngwĩciria ndikana gũtũrehera Isaac nĩgetha andũ mamuone tondũ andũ aingĩ maigua tũkĩaria ũhoro wa Hiram na Isaac, angĩ nĩ ageni matiũĩ tũraria ũhoro wao, ona ningĩ mũtiũ gũkũ twakire maybe no kwa wĩ mũgeni hau twakire mũciĩ ũyũ tũrĩ wa bedroom cigana bedroom 4 twakire mũciĩ ũyũ nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwa Isaac na Ngai agĩgĩteithia no kĩrĩke to nginya arũgamio ndagĩtarĩ ona ngĩkarĩrio haha rĩ no ngĩkarĩrio haha nĩ tũkwarĩa tũrũgamĩte no problem ũrehe anĩrĩra ona mũndũ igwe okay nĩ ũndũ ũngĩ ona
ndirenda njire baruthi he kandi ho ya disability kandi ya disability na kaba reke njarie ma baruthi kandi yo nĩũkũmĩririkana ĩrĩa tũgĩthikwa wa ngari ule wa Kinangofu kandi yo ya registrithĩtio nĩ my mom eta caregiver na rĩrĩa mami agĩkuire rĩ nĩ ndekĩrirwo kandi yo ndathia kũruta mbeca na fingerprint ciakwa na niĩ ngeyũria atĩrĩrĩ kandi yo gwathire atĩa atĩ ndingĩhota kũmĩrutĩra mbia tondũ yekĩrĩtwo gũtirĩ handũ tangĩrutĩra mbeca KCB-inĩ no nĩ yathire ĩgĩkĩremeka atĩ kũrutĩra mbia kũrĩ KCB-inĩ ngatũmwo Nyandarua ndathi Nyandarua magathi makandwara ũguo no mbeca harĩ officer ũmwe wa Thika warorire akĩona ĩna ngiri 58 yeah. Koguo renda ũrĩa ingĩtuĩka atĩ nĩ kuma itiumaga ona wathi Nyandarua ona rĩrĩa twĩriganĩte nawe ndathiĩ itiumire. Haya ndũkamake icio nĩtũgũbuata ona kono wanjĩrĩrie ũguo ũcirie ũngĩrĩ na mbia tondũ niĩ ũndũ ũrĩa niĩ ingĩenda rĩ Isaac kandi yo nĩandĩkithirio tene nĩaheagwo 2,000 o mweri nĩguo na tondũ nĩaheagwo rĩ niĩ no ngene mũno kandi yo ĩtuĩkĩte nĩ ndĩra access gũthiĩ kũruta mbeca iria ndige gũtwarwo ũũ tondũ o gũthiĩte ũguo mbeca icio ciũragĩra gatagatĩ nĩguo haya sawa ketũreherwo Isaac ũguo nĩona niĩ ona no hoe mũno mũndũ no gũkorwo na ũmwe wa andũ acio marutaga wĩra ofici icio haha kana rĩngĩ mũndũ akorwo nĩ aramenya no nyende mũno atũteithĩrĩrie mũno tondũ ti wega mũno okay yes haya ndiũka nĩ ketũreherwo Isaac ketũreherwo Isaac nĩgetha tũkĩmuone na ngwĩciria ũtũkĩrehagĩrwo Isaac ngwĩciria ndakũhutĩria he mĩeri ĩrĩa Isaac atarĩhĩirwo therapy na mĩeri ĩyo nĩ March na April icio nĩ sessions ndĩrona nĩ sessions mweri ũmwe warĩ na 5 ũcio ũngĩ warĩ na 4 haya rĩu no ndũngĩ baruthi ũhoro wĩgiĩ ĩgwĩtwo ndũ NHIF card ĩyo nĩ ĩrabatarania mũno tondũ kũrĩ hĩndĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ ngĩrwo Isaac tondũ Isaac ndarĩ na gĩbandĩ ndarĩ na birth certificate atĩ irendekana death certificate ya baba kana mami na ndatwara nĩ ũkũririkana karĩa nderirwo kau nĩ gathiru yes gwĩciria tũkũgeria gũbuatĩrĩra tuone ũrĩa maũndũ megũikara tũkũgeria gũbuatĩrĩra ũyũ nĩwe Isaac kũrĩ andũ arĩa matoĩ Isaac ũyũ nĩwe Isaac nĩ arahota kwĩrũmia ũcio nĩwe Isaac kũrĩ andũ arĩa matarĩ mona Isaac na nĩwe nĩwe tũraria ũhoro wake na no ũtũmĩte na tũkahota gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ Isaac ndonaga maybe no matarĩrie kesi ya Isaac ona brief note nĩ ũndũ wa mũndũ hihi mũgeni tondũ tũtingĩkĩaci mũndũ othe nĩ moya Isaac just kaũndũ kanini mũno kamwĩgi kamũndũ marĩa tangĩhota gwĩka ũyũ nĩ Isaac etagwo Isaac Mwangi Kamau nĩ ndĩ brother yake etagwo Hiram Isaac nĩ fourth born witũ Isaac arwarire 204 akĩrwara mũrimũ wĩtagwo meningitis kuma hau rĩrĩa arwarire meningitis after 2 weeks nĩguo ndagĩtarĩ manoticire ndarona ndaraigua na ndararia na after there my mom merirwo after 6 months nimekuona change ĩrĩa yokire nĩ ya gũconverse ambĩrĩria gũconverse hau rĩu nĩho akĩambĩrĩirie ũguo gũkĩheo ndawa
kuremwo ni guthie Isaac aremirwo ni guthie 2014 hindi arwarite throat cancer yo ni amuhinyiriirie muno niyo yatumire ahinyiririke muno mikihe kiaga agithecwo guku nerves akiremwo ni guthie riu uhoro wana kikinya hau tukera Ngai niwe mwihokeku. Yes. Yeah. Koguo ucio niwe Isaac na riu ndakiri undu ndahota kwaria ndahota kuigua ndangihota kwihe irio ndangihota guthie ndangihota kurugama no nginya korwo na kanyamu ke haria rugamaga nako. Koguo Isaac ibida gwikare na mundu nigetha ahote gukorwo maundu make magikika ni akiheagwo irio na akaria na maundu maingi muno magaithie na mbere ahotete gukorwo ari muoyo nginya riu ni gukorwo hena andu maramutekera care. Ririkana ndagitari ni okaga kumwika therapy iria turehaga 2,000 o session. Shikona ake niwe waheirwo undu ucio wa gwikara akimutekagira care hindi ya hira muimagara guthie mihang'wa ya gwetha gia kuria na gia kunywa na shiko hari mutumia umurehaga ciringi 10,000 o mweri kuma mwaka muthiru. Ndigita kuririkana hari hitwo for how long but gwiciria ni tuguthite mwaka na kuma riria cikwambirie kurihwo na ngacokeria mutumia ucio ngatho ndenda kugwetwo no ndimucokerie ngatho haria hothe ari amenye ati Isaac no aroragwo na Isaac no arathie na mbere wega muno. Koguo Ngai witu ni mwahokeku iguru ria maundu mothe na no agitirite Isaac. Koguo ugoro na Isaac ahana uguo ni undu wa care iria atikagirwo. Koguo Maria Z ndona we ni rita rĩa mbere kuona mundu gwitwo Isaac na thank you ni undu wa gukorwo gitwirorera. Andu ingi matiyo Isaac hihi aria mokite thiini wa channel ino ya Balozi wa Thayo TV ageni no Isaac no agitumi kiiganu gia gutuma twakire mundu gwitwo Hiram ndamarutire kuria Kinamba Naivasha and here we are gakoretwo kari karugendo kanene no Ngai ni mwehokeku na kari tukubona hau getagwo Nyambura ni sister ya mundu gwitwo Hiram hena Isaac hena Wainaina ucio ndatwarire children's home uri rathoma oreka kothi ici cia TVET na no arathi na mbere wega niturika kwaniriria nake kwiciria less than a week hetuku yeah areka riri areka plumbing no furniture areka kothi ya furniture koguo agioka gukwa gakorwo ari muthondeki jo ona ni njui arikia tuhota ukamutora kuria kwa muraga wa Modern Furniture ona no ndeci horosi. That is it. Yes. Koguo no arathi na mbere wega turitie na kire maritie na wa Nyambura just the other day akiuga iratu iria twamugurire ni inyihite ni rabatara nene riu mwana ucio ni tawaneire ni takwira nakurathime riu angiona gathina njira mzai riu ndukenjikia kindu na gaciro he hindi mwaru cine ndiracererwo ni gukira gakahetuka riu hau niho tugikinyanĩtie na Wainaina na nĩ njũĩ very soon wona ndathiĩ kuo nĩ ngamwĩtĩkĩria geithie andũ nigetha andũ makĩmuone. Koguo na harĩa arĩ na thayũ anjĩrage sawa gwĩciria na Wanyambura nĩ mũira nĩ atũhũrage thayũ na atwĩra harĩa arĩ sawa na maũndũ make mothe nĩ mega na ngakena ndaigua ũguo nĩ kũmenya atĩ ũguo nĩguo twendaga. Rĩu nake mũriũ witũ nake angĩrĩ haha bro Isaac netagwo tani by the way na ningĩtagwo Isaac. Rĩu Isaac ũyũ rĩ no nyende turihe ndagĩtarĩ no nyende mũndũ ũmwe arutĩre agũrĩre Isaac mũkondoro wake nĩ mũthiru mũkondoro wa orthopedic na twerwo mũkondoro ũcio ũrarĩ njĩra 20 around 2650 ngiri 20 na magana merĩ ma 50. Koguo ungituma ngiri 21 ngiri magana matandatũ ma 50 ngiri 20 na magana matandatũ ma 50 that is 2650. Koguo ungihota kuga ni ukwirutira ungihota kwirutira kurihira mundu gwitũ kana kugurira Isaac mũkondoro ũcio nĩ ciringi ngiri 20 na magana matandatũ ma 50. Haya ndagĩtarĩ nake ndarĩhĩtwo mweri wa March ndarĩhĩtwo April na May. Mweri ũyũ ndagĩtarĩ gũkuona sessions cigana
Ukite maitega na mwario Meri na umuthi mweri 21 koguo ni guka ringi rimwe koguo those are 4 times na March no kile maita 5 April gika maita 4 mweri maita 4 mashina maita maigana that is 9 plus 4 share 13 maita 13 icio ni ciringi 26 tiguo niko akugite hari na balance yake kana ni jiwira Never. yeah Wesa. oh koguo ti balance actually ho ni maita macio tutamurihite niyo deficit ile ndari horo haya tutimurihite March tutimurihite April na riu May koguo icio ni 26 riu tokoro wi hau na no wende kurugamirira Isaac uge March yo ndagitari atarihirwo uge ni ukurugamirira March uge nake wi haho ige atire baruthi ni kurugamirira maundu maya ni nyenda kuhuthiria andu wira tondu kuri andu makuwa mirigo ya ciana ici na njira nene ne kama nene hera na njira nene muno makiria kwa wi hau na ni ugukua murigo njira baruthi ni kurugamirira March uge njira baruthi ni kurugamirira April baruthi ni kurugamirira May ukigwa na ni kurugamirira June July August gwicina ukoro tuhuthirie wira nigetha tutigacoke na ihenya na unginake arugamirire mukondoro ucio wa 20,350 no rute 2021 ni undu wa transport ya kure haha na nitugucokia ngatho koguo we nawe uraigwa hiu ndungihota kurugamirira session ngima ndira tari ngiri around 8 ya mweri tondu o session ni ciringi 2,000 koguo manthiri no mari yukaga 1,000 arafu ri 8,000 kana 10,000 koguo we giringi no uremwo ni kurugamirira hau no ringi no uhote ukorwo no urugamirire session kaya ciringi 2,000 na bale da gwikirira hau gutuma namba ino ya 0798008008 yo ni namba ria tuhuthagira na mbeca icio cioka kumanĩnjĩrwo wabici yaku haria reception koguo ungenda kumenya uria ndagitari akoretwo akirihwo for that whole duration mwaka mugima kana miaka yo akoretwo akirihwo gwicira record icio ciothe ire hau na undu ucio ni gukorwo ri mwega koguo aiko wi hau na ni ukwenda kurugamirira session imwe ni ciringi 2,000 na guo mweri no mari ukoragwo na sessions 4 kana 5 icio ni ciringi icio ni ciringi 1,000 roughly 8 or 10 Faruthi nitakutumia mbeca cia May Queen Esther ni automa ciringi 10,000 thengio muno makiria Queen Esther Ngai witu akorathime na thengio ni undu wa wirutiri waku ndigociria kuri kundu Queen Esther tuli twathie ukaga kwirutira Ngai witu akuririkanage na akurwagire bara ciaku ciothe ni tondu kunyitirira kana guteithia andu aria twarehe haha ndikoragwo ati ni gukorwo mundu akoragwo na mbeca nyingi ati nigetha erutire no undu ucio ni undu umaga ngoro-ini ya mundu hindi ya wari ha session teo mwana uyu gekeno kia hira munya na atari mwana uyu mwana kwanja mwana uyu atari ugu ara converse no hare hira mwatange converse no meciria make mahana ta mathuka koguo gekeno kia hira muniriria mwana uyu na thayu to gikeno gia kwa Faruthi hangĩkorwo hena mwĩroreri haha urerorera mũciari wothe wĩna mwana wĩna disability sure rekei ndĩmwĩre nĩ mwĩrĩ tiga nĩ harĩa Ngai atũhumbaga riri na tũkehumba nguo woi nĩ Ngai tu ũkoragwo agĩtũnyitĩrĩra tondũ rĩrĩa wĩ ta mũciari ta rĩu niĩ nĩ ndĩyũragia ngeuria ta rĩu Isaac ena mĩaka 24 24 years aranina mweri wa kenda rĩu ta mbeũ njĩre atĩrĩ wĩ mũciari ũkirĩte ũguo rĩ ũkauria mwana ũyũ rĩ rĩu nĩ gwathire meciria maingĩ wĩ ta mũciari wĩiguaga kĩongo ta kĩngĩhũra kana rĩngĩ ta rĩu ũguo converse ũkaigua ngoro yaku nĩ yahũra nayo kana rĩngĩ wĩ toro ũkagĩra waigua nĩ agamba haha nĩ njikũrũkaga ihenya to rĩngĩ nĩ arĩ converse nĩ ehumbĩranire na mĩrengeti rĩngĩ nĩ a converse nĩ ehumbĩrire nĩ ekunĩkire rĩu ũkarigwo nĩ athiginire rĩu rĩngĩ we ũikaraga wona wĩ toro nĩ ta ikanga rĩnyitĩrĩire ngari na kuma rĩrĩa mamu wahira mamu waku 2012 nĩguo 2014 koguo that means for the last 10 years no wakoretwo ũgĩtĩkĩra mwana ũyũ kĩa ndĩna ithaka for the last 10 years
wina mwana wina disability niwe ariaga na niwe anyuaga andu anyu ni makweherera we niwe mwehoko wake no ni faru kali kindu kimwe kingenagira na thank you muno he mundu wa rugamirira match na njira ndigatinde ngimugweta thank you muno makiria koguo so far match na me ni irugamirirwo tutigitie April na riu guthie na mbere koguo mundu ngi no ugeni kurugamirira April ungigeni kurugamirira June July August ugeni arugamirira mukondoro ucio twiga wa ciringi 20,650 na Ngai ni akumurathima na ndiramenya ni abataire kuonwo ni ndagitari koguo ni abataire gukorwo akihuthira roughly about 10,000 plus yodo wa scan icio na mithiere ya kuma guku guthie na gucoka is around 10,000 no ucio wa match ni atuma wa match ucio arugamirira match ni atuma thank you no ucio arugamirira me kuine study junior gutuma ucio that one I'm sure koguo ni tugira mundu ngerugamirira April ngerugamirira June July na hihi August kana September tugoka riu na hau at least tukave thiko icio mĩeri ihaga gatagati-ini tugoka riu hakinya na haria na ungerugamirira mukondoro na ungerugamirire ngiri 10 cia scan icio bataire gwikwo kwĩ ndagĩtarĩ tondu ni they are very urgent na Ngai nĩ akumarathima yes thina mbere ndukua riu ona niguo rimwe ndiuragia ciuria nyingi na ngera Ngai nĩ thengio tondu baruthi reke ngwire ti undu muhuthu na ti undu muritu no ni muritu hari mundu uria utari na yani utahetwo undu ucio thiini wake gwitikira gwikara na mwana ta uyu ni mundu mugima reke njuge Isaac ni mundu rumetani mugima tani ni ura imagine mundu ni aracenjio kioro akohwo diaper kila kitu ni haria takana kanini undu ucio daily atumagira diaper ithatu undu ucio ti muhuthu na ti yani undu ungi yani ngacokeria Ngai ngatho ni kuhe mutumia wa bata kana mwana atekwaria uyo ria rutaga reke ndemwire nie rimwe ni ngiraga uguo na ringi taru ona Wanjiku murwaru homa ni ndiago nginya ni mutu to ni ndimuroraga takana njuragia mutumia tutiaciaranirwo nake andu itu ni mandeire ni undu wa mwana uyu aria maciaranirwo na mwana uyu ni mamuteire uyu maticiaranirwo ni kuhika ona nigetha taru ona siku nigetha oke kurigwo kana kwirwo ati tondu ni ta no ta surprise rori siku tu Naivasha aikaga uguo na nie ndiamwirite nie ndamwirite heagira mwana irio nie ndathie ngoka nie ngekora mundu ni arutire wira obiu riu ngacokeria Ngai ngatho na ngaigua ngenete tondu we mundu kurora undu ucio ngikira wiciria uguo none ai undu ucio ni muritu riu we utekuhota kurugamirira mweri mugima no urugamirire session imwe ni ciringi 2,000 no ngiruta ngiri sorry mwire kanya mukae ubioka nirikindagi no mumero ono ngihota kuruta ngiri 1 kana 500 ngwiciria no iguteithia kuhota kuonganĩrĩrio thĩinĩ wa sessions icio ingĩ tũtũiga session imwe nĩ ciringi 2,000 naguo mweri approximate nĩ ciringi 8,000 kana 10,000 depending na sessions iria ndagĩtarĩ ũkaga tu normally ũkaga sessions 4 kana ikĩrĩte igathiĩ 5 koguo thengi mũno makĩria Alice nĩ atũma ciringi 1,000 no nĩarũgamĩrĩra session nuthu koguo ũngĩtũma 1,000 session ĩyo ĩkaihũra nĩ ũndũ wa mĩeri ĩyo ĩngĩ mbere tondu tungĩhota kuona andũ mekũrũgamĩrĩra sessions cia mweri aria angĩ nao mahote kũrũgamĩrĩra per session rĩngĩ 2,000 Ngai witũ nĩ akũmarathima mũgĩka ũguo he mũndũ ũngĩ nake he mũndũ atũma 6,000 etagwo Mĩrĩ thank you Mĩrĩ witũ asante sana Mĩrĩ nĩ atũma ciringi 6,000 ũguo nĩ kuga arũgamĩrĩra session ningionganiria ngiri icio 6,000 newe mwe yatumwo
nĩ Alice icio nĩ 7,000 kuo tutigetie 1,000 tukorwo tukirikia April tutigetie 1,000 tukorwo tukirikia April na kĩo ngĩarũgamĩrĩre June ũngĩ July August na ũngĩarũgamĩrĩre mũkondoro ũcio twari ũhoro waguo na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima mũgĩka ũguo no ko ũtarĩ na mbeca nyingĩ uge barũthi reke ndĩhe session ĩmwe ya ciringi 2,000 Ngai witũ nĩ egũkũrathima mũgĩka ũguo na gĩkeno gĩakwa nĩ rĩrĩa nguona Isaac atekũrũgamĩrĩrio therapy nĩ tondũ nĩnjũĩ therapy nĩ ĩplayaga role nene mũno makĩria ya mwana wĩna cerebral palsy. So may God bless you so much kũrĩ inyuĩ mũrarũgama. Thank you mũno Mary nĩ cianginyĩra. May God bless you so much. Asante. Na rĩu ũndũ ũngĩ nĩ hangĩkorwo hena mũndũ wĩna ũngĩhota gũtũteithia na diapers. Mandikariganĩrwo tondũ diaper nĩ kĩndũ kĩmwe Hiram arabatara na njĩra nene tondũ harĩa Kenya ĩkinyĩte iko wega ĩkũritwo andũ aitũ. In fact o nĩ mũthuri na nuthu. Mũthuri ũrahũnia Kamau akahũnia Nyambura akahũnia Isaac na mũtumia wake na thukuru na tondũ umenya kwanja Kenya kukinya kuona cia irio nĩ wĩra na thia wĩra ku wa mĩako wĩra wa mĩako na rĩu thikũ ici reke ndĩkĩmwĩre tiganĩta rĩu nĩ kĩndũ wiki ĩmwe gwagĩte na ti wiki ĩmwe nginyanĩru gũkũ kwaura obviously barũthi nĩ ũrakĩona ona hagũkinya haha haitũ barũthi gũkinya nĩ thĩna. Atĩrĩrĩ na njũrie kĩũria kĩu nĩ mũrĩ MCA gũkũ kwĩna MCA tondũ barabara yanyu ĩhana ya gĩcagi no na nĩwe ũrarũgamĩte haha barabara ĩkĩenjwo mũtaro ũcio wona nĩ atige kwenja mũtaro nĩ bethondeke bara acoke atigie na mĩtaro barabara ĩno ĩhana gĩcagi nĩ kuma highway ndoka na ndagĩka hakuhĩ 30 rĩu ũguo nĩguo tondũ ũroka ũkarika irima ũgacoka imĩra na barabara ĩna tĩri mũtune rũkũngũ niĩ ti ndũre gĩbarabara gĩcũng'i ta gĩkĩ ndi ũrĩa wakĩte barabara ĩno kuma ũkĩambĩrĩria gĩkĩra rami ngwĩciria nĩ gũthaka aigĩrĩire karami igũrũ tondũ barabara ĩno no ngĩũka ĩkwate ona ĩkĩrwo kĩkure ĩcokaga gũthũka na ndagĩtarĩ nĩ ũgeragia na ngũcokerie ngatho ndagĩtarĩ tondũ ndagĩtarĩ mama o ũrĩa tũrĩhagia twĩ Kasarani noguo tũrĩhagia nginya gũkũ ndarĩ ũngerera na ta thaa ici barabara ĩrĩa okĩire no kũgeria tondũ rĩrĩ nĩ Ngai ũtũmaga ndagĩtarĩ reke tweherie Isaac nĩgetha atige kũnoga ino nĩ ekũnoga mũgongo nĩgetha kanoge mũgongo rĩ reke atwarwo na harĩa thĩinĩ na thank you mũrata wakwa wĩtagwo Karen oiga nĩ agatũma 10,000 onake Sunday ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona June nĩ yarũgamĩrĩrwo koguo March April May June kwĩna ciuga atĩrĩrĩ it is all about compassion that drives me just a way to tell God thank you. Bara iria Ngai andwĩrĩire are above and beyond. Doing compassionate service is the best way to tell God thank you. Na nĩ wega mũndũ wothe athome message ĩyo ya Queen Esther. Compassionate nĩ njĩra ĩmwe ya kwĩra Ngai thank you. Nĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ Ngai atĩrĩrĩ kaĩ ithuĩ tũtingĩrarĩ maĩ mahiũ kũu gwatuĩkire nĩ kuga atĩ kũrĩa tũraikara atĩ nĩgũtigĩtuĩra rĩu gĩtũmi kĩa rĩrĩ barũthi tondũ nĩ nyonire nĩ ũgĩire na kĩũria kĩnene mũno kia kũria Hiramu rĩ gĩtũmi gĩkĩ kĩratũma arikĩre Ngai-inĩ ũũ rĩ nĩkĩ niĩ ona nginya rĩmwe nĩ njũkagĩria nyina Kamau hakuhĩ nĩ ta haro ngamwĩra no nginya tũhoe tũikare thĩ tũkahoya tondũ ndeyũririe atĩrĩrĩ niĩ mwene rĩ nĩkĩ njĩkĩire Ngai gĩkĩ kĩratũma atĩrĩrĩ akorwo nĩ arathara atĩ ta rĩu ũtukũ ũguo ngomete kũrĩa angĩ marokire marakuo nĩ maĩ marathiĩ angĩ ona matirĩ moneka nĩkĩ njĩkĩire Ngai na hĩndĩ ĩrĩa ndĩ muoyo rĩ ndĩrona maica me sawa nĩ ũbati kũgĩa na kahinda kanini tu ga gũcokeria Ngai ngatho ona kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ta mwana ta ũyũ witũ atĩ Ngai nĩ ahete hinya akahe mũtumia ũkũhota kũnyita mwana ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire atĩ barũthi ũrĩ waigua ona mũthenya ũmwe ngũhũrĩire thimũ atĩ tondũ ti atumia othe ehota na ti atumia othe makoragwo mahotumĩtwo nĩ Ngai ngakwĩra hĩci kwareka mwana areka ithaka angahua teba kana ndagĩtarĩ ũyũ rĩ arĩ akuĩra rĩu kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũmi kĩmwe gĩa gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ njũĩ niĩ Isaac harĩa umĩte rĩ ũngĩmũrora mĩthirimo yake ĩkoragwo ĩna tũrema hĩndĩ ĩyo ikaraga na mũtumia brother yakwa mwana arĩagĩrwo nĩ nyenje ũrĩrĩ na
Taru ndona rumu. Tatareke ngwire uikara na mwana to ni grace. Yes. Ti kuringiririo ni grace. Utari na grace ndungihota gutungatira mwana uyu niki tondu mwana uyu ndari uka gugucuka nduna mutungata wega ndaramenya no uri mwika kugu ni grace ya Ngai itumaga. Taru either kama ikara rumte oguo hau ari mena brother yakwa na mutumia wake na mwana wake. No nuona brother yakwa ndari na grace yo ya kurora mwana uyu ndatindaga akimurora. Riu ndemenya ena thina ndemenya ni muria ni nyenje oguo. Riu no nake Ngai tondu ni mwihokeku ri akihe murigo ucio na ni ngoragwo ndiwitikirite agicoka akihe mundeithia niwe mutumia wakwa Wanjiku ngera Ngai witu amurathimage muno na turi amugitirite to kugia na mutumia suja to uyu Kaimani akenaga ai no ndungi aiguite ukiuga uguo ni reke njarie mani to ni njaragia ma atumia ngire menda kuigua muthuri akiuga uguo no matiguaga undu ungi ni wa kuga ni ati kuringana nie na haria ndi na miaka iria ndi nayo ati ni hotete ni ndirahota gutambura Wanjiku mutumia wakwa ngahota gutambura family yakwa ona kio no kiama tondu ya anake ngiarika riakwa ri no ngihota kurugamia mucii na jukumu na gwikira gicuhita giki iritu makona wi kiri ari kwa ndiendaga itheru ri no ririkana mwiretu no kuya uyite ndakwira ma yes ukibuga na atia na ndikumuya uyite aciari maoiga warie piu no nitugwetereire no tugwetereire muno na ithuĩ ngwĩraga rĩrĩa ũgatwĩra nĩ rĩrĩ ma nĩtũgagũtwara niĩ tarĩu rĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ weka wega ĩkũgweta ndĩrenda tũthiĩ mweri wa 11 hallelujah good yes Tutika bona wani ni uko rora ciko karagia haha yes oragio gathire arie ti ciugo atari mweri wa 11 tuli haha turorete Naivasha yes wow that's good thank you so much thank you he mundu ungi watuma ciringi 3,000 may God bless you so much asante sana itagwo Nancy ndawito kurathime muno makiria na hari ungi wanjira ni atuma ni ciakinya shiringi 6,000 aletwa naitwa nani anaitwa Lucy marata wako muno makiria niko guo ne kuga atiriri March April May June July icio nä ndä okay anyita horo cio na niä nä ingĩcokia ngatho muno na no tũthiĩte by the way reke ndĩ mwĩre no twende nginya August ona September na tucoke tugie na mundu ungi tu ugukua murigo wa mukondoro ucio kautika murigo kanini shiringi 20 tika murigo kanini no nyende tugie na mundu ungi akue murigo ucio wa mukondoro na hari kirathimo ki mukondoro ini ucio niki na ndagitari thikari uri ho ngukaga hena mukondoro kirege tuma sisi horo wa mukondoro to mukondoro ucio wina goro urendio 20 na magana around 650 mukondoro ucio niguo Isaac arikomagira ndĩiri Isaac yigirira hau irathimo igaflow to no haria mundu akihithaga thina wake ri baruthi ungithii uhumburie mukondoro ucio uhana guthie nathi riu he nyamu ingi cietagwo ni tumakintosh iria twakwaro tuhana kinabi kina kimakintosh riu kiu nikio turatwarite nigetha mukondoro ndukamake Ngai ni akuhutia mundu mwe haha na ni akugura mukondoro undu ucio ngi hena cost ya ndagitari iria ya scan iria tukugete ya guthie nigetha thie kwa scan ya ngoro na uhoro wingi kuma haha na gucoka roughly ni 10,000 tondu 3,000 nicio scan around 6,500 na riu mbere ya kumuruta haha is an estimate actually is an estimate yes who na kuona ndagitari ni 4,000 koguo scan yo yenyewe ni 65 kuona ndagitari ni 4,000 na riu ningi movement ya kuma haha na gucoka nekarugendo kuongezera 15,000 koguo gikona urugamiriri cio cia ndagitari 15,000 cia scan yo ya ngoro kuona ndagitari na movement ya kuma haha guthii around 15,000 kwa ikono uhota gukua murigo ucio wi wike njira ni ukukua
na nigucokia ngatho. We nayo gukua wa mukondoro njira ni ukukua na nigucokia ngatho. We na hena andu matuneanagira diapers kuma murimi. Ikamuganirwo andu aitu. Tari ndona Queen Esther igatiriri. I know what you mean about buying diapers. I buy for my dad all the time plus full-time rent for both my parents who visits them daily. It is very expensive. Urira wa kuku. Ahudira diapers igana ina day. Na diaper ni bishigana. Igana. Mau ni magana 3 muthenya na uchumi haria turi tugakira ngai kuhurira tutarenda kurira eno hindi yo baruthi ndaigua ta nguhitana ino nda kunyita riu nda kunyita no menya riu menye riu we na ciana 3 na mutumia umwe for now ndakwira na nie ndietarite for now no diresti ya hangi ndona urorete na to ni tuni ukuongerera igiri tondu ri njamenya we kuhana ukagera twana 3 koguo icio ni ciana 5 meaning you have to dig deeper no menya riu Isaac na miaka 24 akue arugameire ciana 2 tondu araria na agabatara diaper 3 ina no ambiria twehererie ruto kiria giteini tondu riu kai usiikara leke twarie ma te kwira ngai muheri giteini muheri amugarure atiga kuongerea magoti tondu actually kiria kiratuhinyiria ni magoti macio nginya mugate ahuthia economy nginya mugate riu ni muongerera ongeigua gikaya ni nume mugate ora masiringi 85 riu yes ongeigua gikaya ni nume magutarita na mbere ukuhuthira guikia kanyamu hau ri ni 0798008008 kwega huthira na mbere 0798008008 ona kana ukurugamira ya session imwe ya ciringi 2000 ngai tu ni gukurathima ona kana ukurugamira ya nuthu mweri ciringi 4000 ngai ni gukurathima kana ukurugamira ya session nuthu session ya ike nuthu ni ciringi 1000 kiria ngai witu gukuhotithia muthuri ni arutite wira mode ndingimuna moko ni arutite wira na ndege ni arutite wira to ni njui ndujugu hari etagwo hand and mouth kiria thie gucaria nikio kiririo hwaini na ni mundu wa mjengo koguo kungithie kume rinyona agathimo mundu ndi mwasiumaga kidogo ninya ndararire muthenya umwe amenye ino ni Nairobi we goguo no rimwe ndikimwiguagira tha no ngai ni akire ngai ni ndimura mwihoke ngai ni otaga gukwera kwihoka ngai nakuo reke ndimwire tutitoragia ati ni undu wa ithu ati gukorwo turiega ndio Rose Dungi ariga aki ona ni no getio ni ruto piu kanire hau ibidi ni kwame gaf ndio nilisha my parents arafu tiyo ona kimakiriteri tikuotia no notenda kwanira kuti kuhotho andu aitu tikuhotho no ngai witu ari no mwihokeku na reke ndimwire tariu no ringi no tuone tukigerera ringi maundu ta maya no ngai arenda kugarura ngoro cia andu aingi ni ona kudakigwa ni ngaruruku tondu reke ndimwire ndio ni atia nona baruthi reke njugema hari maundu na maingi utangihota kumaugira handu ta haha I know riu mau no twaririe twina hau handu hatari muingi-ini yani maundu marakumakia magakuinainia ngoro na maundu matari mega no wina ngai thiini waku we muhotani very good yes riu ri andu a ngai ndireciria ndigitie mundu wa mukondoro ndirabatara mundu mwanjirira mukondoro no cio ngianjirire session iyo tuga a very special session ya scan kuona ndagitari na movement ya kumahana gucoka ya ciringi 15 onokorwo guka inbox yakwa unjire ni nguhota gwika ati undu ucio ni tugucokeria ngai ngatho mukondoro ucio ni turabatara gently ngahota kuonekana na still ni turabatara Isaac athie karoro thibitari nigetha eko scan iyo one ndagitari na rwege mukumahana gucoka na mbere ya ukuhuthira akoni kuriha session ni 0798008008 ikwenda wikara muno riera-ini nigetha hote kurekereria ndagitari ni njui arithi kuraya ni kuraura na ni njui arithi kuraya koguo we woka wona video no na no hote kurutira undu ucio
wahurira thimu ni ngukwira kahe mundu wirutire ko hatiri ni ngukuhe mweke ucio nigetha ukorwo ukirutira na kiria Ngai witu gukuhotithia gutuma thiini wa namba iyo no umihuthire gikwa andu thiini wa session tabiga mundu atuma ciringi 500 thank you muno makiria Esther ciringi 500 ni cia tukinyira. May God bless you so much. Gutire kindu tangituma ni tondu watuma no kiingire thiini wa maundu macio mothe ndagweta we nawe ungihota gutuhe diaper munoma ito no sacrifice ngwe Farothi ni kutumira 10,000 mugure diaper cia kahinda kanini maybe for 1 month or 2 months or 3 months ni gutuma ciringi 20 njikete koguo na ungikorwo fiu wi Kenya kana we mundu ungituhe diaper wi Kenya kana uhote gutuma diaper kuma nja wa bũrũri ciuke Kenya no tucokerie Ngai ngatho tungikena muno Isaac ambia he hindi tutwahumuka miaka ta iri uguo ni undu wa diaper iria ciuhire guku na taru ungienda kumenya tondu ringi no tukorwo turetia ile utuhe ni diaper tuhete mutumia twita ucerera Thika ri ni diaper tuhete uria wana haria Thika na rathimo muno nake arafu ringi no tukorwo ni diaper turetia kana turamuhoya na tutiramwira ni size iriku by the way ni large kana medium tondu taru thaici iria aratumira ni medium. Okay. Yeah. All right. Koguo namba kana medium ziko sawa. All right. Yes. Thank you so much. God bless you so much. Ugenda kwaraniria na nino huria na bero yo ya screen ni yaku na nigetha undu ucio korwo ri mwega. Ugenda kwaraniria na Hiram direct turigire wenda kumutumira diapers namba yake ni 0723 910 582 0723 582 ugenda kwaraniria na Hiram direct maybe toko ni wenda kumutumira diapers ni urenda cioe handu ona ungitwira tucioe tutaenda mpaka hapa na tuchukue uthi hara turegete riu gucigira thaici ire haria tukinyete ri no nginya tondu mundu ugitwo ithaka ni aratumira diaper wega fiu nagwa. Yes. Good, thank you so much. Murathimo muno makiria ni undu wa wirutiri wanyu inyu mwarutira ona inyu mukona video no na mwirutire ngoitoro murathima na mutikanage maundu ta matikana mukore kwa nyumicii na mugakorwo mukwamite Ngai akamuhatura. God bless you so much. Thank you muno makiria ndagitari ni undu wa wirutiri ino eko more than kurihwa. This is a service na tukaga service to humanity is service to God. Koguo wirutiri waku ndagitari tutingiwa assume recognize it ona kuruta wira tutagukuriha tutaru no imagine match ya kurihire April ya kurihire ino ni me na no uraruta no ndagitari ni ndira ngoro-ini ni aramenya Farothi no ekuhaga Kiradute kaba ndikanurika tugeka nyumba ino hitwa kuri mafundi makomete gukunja maregete kuruta tukimera no nakone maruta umuthi no tungiamuriha riu ngumuri haira no muthi kumuriha tu mukomire ndetari ma woi ndukanage kuruta wira uyu atotho tikurihite umanete Ngai no agate manjira. God bless you so much. No gikoro na mwana ugende ko therapy twina occupational therapist ndagitari uyu witu na ni juda na mutuma kundu kuingia geke kugweko na mwana ungifatara iko therapy kana muciari kana mundu ungi wothe wina case irafatara therapy ucio no aranirie nani na ningakurifa kwi ndagitari tondu ndagitari ni arutete wira munene muno kuri Isaac mundu wonete Isaac video ya mbere ya gukugwa Farothi wa thayu aone Isaac uria ikaraga na ndaike no ri ari rekei tukorwo tukihe ndagitari uyu wa Isaac wira ucio ringi ungikorwo wina muciari ucio kana wina murata kana mundu wa kwanyu itura ringi wina thina ta ucio renda gwikwo therapy no wone Farothi nigetha go connect kwi ndagitari wa Isaac ni ndagitari mwega ndagitari urutaga wira erutire na ndagitari wihuritwo ni thayu na Ngai thiini wake. Thank you so much. Mundu urangenia mundu watu rihira machiri YouTube you do me I will always support where I can. I will send you 8k for August on 7th June uginya August 3 si August agatumira 7th June 7th June ni hariku ni gwagatuma si August Ngai witu amuna ale uginya August ndacoka uria nake warugamirira ndenda wone riri yani mundu hetwo ngoro ya uheani nginya akerutira maundu meri
umenye cio rutira maundu meri nake ori urugamirire June ri oiga nake gikondoro Sandiri agituma icio ingine agatuma nginya cia gikondoro Sandi ate uri urugamirire June oiga nginya gikondoro noyo kagura ne agatuma Sandi kai ito murati no anyita riu koguo ni kuga atiri gikondoro ni gigicawa haria twakinya nginya August kuguru twatigia o mundu umwe uyu gututumira 15 cia kurugamirira scanio na kuona ndagitari na mithiire na riu diapers riu kuona ngai witu ni mwahokeku ngai ni mwahokeku na no ko hitu gikinya nyumba gukorwo meyumirite ko ni uko yumire no ke inbox ya namba yo yakwa njariria na ngai amurathime muno makirie ndirutagira maundu maya mothe kana turutagira maundu maya mothe ti tondu wa ni turenda ngai aturihe ni tondu ngai we mwenyewe ni aturathimite the fact that tui muoyo ni turahihia githiri ndituire ndeithagia Wainaina ndakuhurira thimu ne ngero na nduru ona ndire ndahutia cia Isaac cia therapy ndutaga muko tawe yanjirire mundu wa ngai ukira na gathimu ni getha ngakionaga gukuhuria ndio thira ngihoya thimu ciene koguo ni nguka tumuregister line na kibande giaku tondu wenda kirero ya kibande ni getha ngahota wikira thimu ine wathie nayo tondu ndahota kuregister kuno mu register line ni getha tumikire gathimu ine karia tumuthire nayo ni thiega good so kada gukorogania asa ndukorogete anyway so thank you muno murathimo muno ni tumwendete muno may God bless you so much na mutikariganirwo ati hira muniga ni nguka muthenya umwe ahunjie ye muno kwaje koguo muthenya umwe ni turoka haha ni muthenya ucio tugoka kuhunjia na hindi yo giuka ri yes ni wega ni tondu ngai nake no arakindirikana nie no hoe muno baruthi hangigia na mundu umwe on my behalf ungirutira ngurire thimu njega ndihota kuingira live nayo undu ungi gwitagwo atia ni monetize YouTube kaba kwiaria no ndeke ngwire ni mundu wega kwiaria tondu ndeke ngwire no ngiremwo ni kuria muhunjia thimu gutire riu ri nawe baruthi ri wirutira uke oni monetize YouTube tondu ndina subscribers 14 ndina subscribers 1,442 na riu kuringana na thimu iria ndinayo no ngai no mwega tondu ni ngihuraga na no mwihokeku na wandu aya ni maigua angikorwo no ugurire ndungata ino thimu iria ratungatira Isaac on a daily basis ngoima tu wiguithike tu no ngurire thimu tu ati the lost son ni acoka ndakwira tondu nie no gathimu ndirenda ni ta makane njui nona andu aya ni njui hatikwaga mundu umwe tu haha ndamarora ni ndirona andu maiyuirwo ni ngoro ya ngai niguo ni ndirona hatikwaga mundu umwe tu mungu baruthi iwethere mundu ucio thimu ni gugutumira mbeca ai no hane he kuonekana mundu ni tondu njui andu na ningireke ngwire nona field iyo ingira yo hunjia na kuumireria andu niguo ni undu ni personal ni ndakena niona nini personal ndakena ni tondu ndona ngai ni akurutire wira noguo niguo twakuhoyagira niguo tondu atutanga muno makiria atutanga muno no reke ngwire ngai ni athondekaga mundu o ndona ni amomoretwo agakwo ringi niguo tondu ngiakirirwo ngo ahanaga niguo no ndona wi mumomore nema yes so may God bless you so much thank you muno makiria Karo ndona watu mashiringi ngiri ngai takurathime muno makiria Caroline thank you muno makiria Karo tukurikiria hau ngai takurathime we watuona live ungigwa kuibaibia kiondo gitu ni njo ni gigututeithĩrĩria kuhota go fix tupati tu twatigara na muno makiria ni gatuhota ginya kugura diapers no iko wi hunu hota gutudonetera diapers ngai agikuhotithia ikagua na nitugucokeria ngatho na ngai gukurathima God bless you so much koguo muthuri na ikihoya angira mundu kumugurira gathimu ga smartphone nigetha YouTube yake ni aremirwo ni YouTube yake to thimu iria nayo ya mjengo taru ingemuonia thimu yo ri hana nona gicicio giki kia iguru baruthi ta meanikira uma gikagwa no ngai ni muciona thimu ni kumomoro era momoro yakwo ringi otore momoretwo otoria mwene amomoretwo kuri ni gugenge ngai ni kuhingura murango so God bless you so much ngena mahinda mega asanteni sana thank you muno kuri my other half Wanyambura eguku ni andehire aigide uco akundiga ndiuca kumutiga
Ngetha na kaga ugo kaingi muno akanyumiriria akahe hinya rugendo-ini tondu twi matuko ma marigiririo na matirenda itheru matuko ma marigiririo na nä ramenya no njohio njĩra ndakwĩra na rĩngĩ na ti mĩkora kawagä thaka no njũgamio nguo heane lift aigue nĩ ndathiĩ araigua thimũ ĩroerwo no rĩu eho rĩ nĩ kũhota gũthima thamiri ya mũndũ ũrahoya lift amwĩre ti ũmũthĩ nĩ rũciũ mũthenya ũngĩ nĩ onaga kũraihu koguo ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩnyumagaria koguo ndigũgĩũkĩte ndĩ wike na rĩu njingĩ njĩra ya mũndũ mwethiagĩrwo gũtuka ndakwĩra na ngĩkũ nĩ augire ũguo that is it koguo God bless you so much nĩkĩ mũratheka LW ũguo nĩguo gũthiaga yes koguo inyuĩ mũreciragia kĩrĩa ici nĩ kĩrĩa ni hapa kwa hapa good God alafu agĩtera andũ hakuoya mũcinga tigathiĩ na Nyambura nĩ mũcinga mũiganu ũcio no ũguo rĩ no ũtiga ũrĩa wa mũhuko hani ndũngĩgũikia ũguo wĩ ohore uge gũkũ thayũ gũtirĩ. So thank you so much mũgĩe na mahinda mega nĩ tũmwendete koguo next time ũranyona gũkũ Pastor Hiram Kamau ni here we are na family yako na no ndĩrakĩenda na nĩ tũrathiĩ ũthoni mweri wa 11 nĩ kũhũra riboti kana ti ũthoni nĩ kũhũra riboti tũtirĩ twahũra riboti we icio tũkarĩrĩria na hau thutha twahema wena tũtirĩ twathiĩ kũhũra riboti tũke tũcikinyie haha na tũtirĩ twathiĩ kũhũra riboti ndagĩtarĩ mandũkanatigwo acha kwaja wewe mũthuri mũniaru kwaja rĩu no amenya ndĩmwĩkĩire mathabu ngarĩkia nĩikaranĩtie na inyuĩ mũno koguo nĩ agathiĩ ario on your behalf no menya nĩ agetio ciathĩ gĩkĩ ndakũra cia rũgiri no nginya ciathĩ gĩkĩ na ikĩngĩ koguo ikare wangĩte hau anyway nĩ tũgebanga wega tũkahingũra WhatsApp group nĩgetha tũkĩaria na andũ igana ũna matwĩkĩrĩria hakai nĩkĩ rĩu reke ndĩmwĩra no niĩ nĩ ndatuĩkire mwana wanyu na mbere barũthi haha nĩwe rĩu mũciari ũrĩa wakĩndehire harĩ inyuĩ na no nginya rĩu ndigũkira rĩngĩ yes. Anyway, sawa nĩnjũ nĩ gũcokereria kũrĩa YouTube nĩgetha maũndũ maku makorwo me mega no nĩ twakĩaria harĩa ha kumonetize yes sawa yes. God bless you so much mũgĩe na mahinda mega mbarikiwe sana na stay tuned bye.